Muthenya wa gatano ni tariki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Tugithie na mbere ukiuga happy new year mwaka wa 2026 thini wa kameme kayo ka muingi ni twoka na thega tukorwo tugicanjamuka twi hamwe thini wa canjamuka special edition kuma muthenya wa ira gugitigana kurehetwo thina tondu riwera kuririkana kana kumenya wega muthenya ni uri kuri kidogo wathi ukamboke umuthi kungikorwo yora ginya tawahitia automatic no toma atuma mate tuze ugutugathi uguo ugacoka ugatara ira kari muthenya uri kwa ira tukunyite ogeni tukatugitutanagia ra ikore ikihanda thaa 8 muthenya uyu mwega ari muthenya wa furahi day na DJ Giant 254 na muthoni wa wanja ni nani njitagwo kata aleke tutwarane kwambiriria riu ginya ihinda riu twakiuga ria thaa mathaa 8 na ukinyiria hara tukinyite riu ri ni mwathani ni mwathani na ona kwa turathi no we tugutanya gututongoria gothe tondu horo wa thiguku mahinda ta maya ri riu ndirakorire kuma umuthi riu hatire ati ona happy new year uraigwo kaigwa mundu akwira ugacokora la madre de thukuru Saturday Saturday utigare gutwika haha rokeire ati weekend ni yoka gatagati-ini ningi thutha wa gukiruga mwaka ri no ko ndirakwira no ko yarugire mwaka warugire muthenya ta wa mandiri at least riu ni tungiriganirwo piu kana kwina undu ura twacio ranikire ni tungirathi na rhythm riu riu ningi turio ningi omudi ni uria umuthi ningi ni Friday rucio ni Saturday hena Sunday onage tukaniria andu ando matire macokereria biu tondu ona to muthi uria turuga ati hihi kota ukona mihatikano ri ando maticokete ngwiciria riu andu othe mandire makoro magicoka wega ando makirite oguo magecurania ni nduko igiri na leke tutige kurituhanira tutikarituhanira mwako tondu especially ihinda riu tondu ne twagutha cerehe wega tiga kunjita murata fake ati tondu no anjira ni ndakwira ndina kanyamu ngwenda kanyamu kani ungikorwo wina ngwenda atiriri ungikorwo wina ngirita 3 ri ndaici ri tukinjikirie he handu njeteire twindo hwaini ni ngugucota ndikaire nimeachana na fake friend tutige kurituhanira tukarituhanire uguo wagitera uguo njagi wagitera ona ndaguthaga cerehe ukigutha tiga kurata diet yakwa ndiragire kugutha cerehe njetereire ugoka ri unjitie na ona itango ici tuga cia mĩciĩ tiga gutanga na maundu ni maritu muno ni mwaka mweru mwaka wa ero hatia tere na maundu maracenjirie maingi turogire no date iracenjirie ona kuongerereka tutige kurituhanira ona kuria mĩciĩ-inĩ angikorwo ni uramenyerete by mweri 3 muthuri ni arehire nyumba ri na nuona ni acereirwo ni akinyie tariki 7 ri na agent ni okite akaguthagutha maita meri ri oya handu ngikumbata wi mutumia ri dio kumbata nyumba yo ni anyu nake na ciana cianyu ti yake ika ndarega nyumba ni undu wakwa undu angikara mbia icio ni akoretwo agikiriha ihinda riria yothe akoretwo akiriha na ungituka handu ngikumbata ri kumbata tondu oko ni cerehe thiguku-ini ri inyue ni amuneire mbia mukivanga na akimutwara handu hihi mugikena icio ahuthagira no icio titaragwo handu no cio arihaga nyumba nacio ni haria ndonaga ni endaga kumukenia ihinda riu no riu ni anyihanyihirwo ona riganirwo kana wakenanirie akorwo ni bithi wewe mutumia wero ni muthuri ati we ni wogacokia mwana thukuru Tuesday wakimuria kana na fees ni ukirikitie kuriha kamura ndihite quota yacio ndenda uthie warie na mwarimu tondu umenya atumia ni maiguagwo atumia ni maiguagwo nitwekaga atiriri ungikorwo wana ndukahota kuriha fees yothe ri utuma mutumia acokie mwana ni kuhota kwaria nao hari kaundu keho especially gikorwo headmaster ni mundu rumeri wa thukuru ri ni guthikiririo na ihenya hari undu atumia kaundu kaura makoragwo nako kaundu makoragwo nako ga ati athie ri mweze mwari mkuu habari yako mimi ni mama Christine Christine mgani Christine yule wa grade 6 blue
Okay. Mama Christine, habari yako? Naona mmerudi. Welcome back and happy new year. Nimekuja mwalimu. Tuko sasa, unajua mambo imekuwa baya sana na mzee yeye alikuwa aleta msichana lakini hangeweza kukuja. Shida ni nini? Kuna mahali biashara yetu mahali anafanya biashara, unajua sisi tunakuaga na mambo ya hardware. Okay. Kuna last month tukienda kufika tarehe 10. Okay. Wezi wakakuja wakavuja, wakaiba vitu zote. Pole. Sasa poleni. Hata hii ni ile tu alikuwa ameweza kuweka hapo beleni. Lakini insurance wamesema watalipa. Okay. Sasa ungetaka nikusaidia aje? Niko nasema before midterm. Naona ata ndio wadhire. Yes, Baba Christine. Yes. Mwalimu munene agagĩũka akĩmwĩra arĩ akambĩrĩria kuga mwalimu mkuu, habari yako ke? Akamwĩra I hope hausemi mambo ya Arias sababu nakumbuka hata last time hauko umeclear Baba Christine na kwa the board wamesema sio mimi the board wamesema kama mtoto ako na Arias asiingie sababu the cost of running this school imeenda juu sana. Najoba tu wiki mbili mwalimu, wiki mbili peke yake. Sasa hiyo sasa utafanya hivi wewe hizo wiki mbili utarudi na Christine nyumbani. Alafu wewe uende utafuta pesa tu kuja na yeye tondu si makosa yangu. Wewe ndiye mwalimu na akaona atakuona mathira ithe ndore mundu rume utake woro tarethi ndore mundu rume utani ona bururi wera thire mutumia ni athiaga enyitanĩrio na akĩgeithia mwalimu ndoni akũmũgeithia ni heshima enyitĩte haha rĩu kumagia hau nĩ makwenda conversation koguo aigua akorwo rĩu nĩ ũrerwo kana ũkirĩte ũguo waga mũthuri waku amũrora wega rĩ ũkeũria kana arĩhĩte bithi yothe na akorwo ndarĩhĩte ũkamenya we nĩ ũgacokia mwana thukuru na ona rĩkũhũthĩire mũno akwĩre ona fare ndarĩ muikie ya mwana sokia mwana oha akĩrũgũya ithe niĩ ndiramũtwarire holiday ndiramũtwarire holiday ngĩmũtwara kũrĩa Nairobi National Park tũgĩtinda kũu ndahũthĩrire kĩndũ ciringi 15,000 na inyuĩ mũthenya ũcio ciringi ĩmwe ya fare 1,000 ya fare ya gũthiĩ Kĩrĩnyaga kũmũcokia thukuru nĩ ũrona tarĩ nyingĩ titaragwo we nĩ ũkamũcokia we menye ũrĩa ũgeka mwana acoke thukuru bithi nĩ ũgathiĩ warie na mwarimũ mwĩre na niĩ thiĩ handũ ndore kahe mũndũ ũngĩ ngombithia no yo ni responsibility yaku the responsibility no mwana kare wakwa ndĩ wiki kangwĩre rĩu hareragwo katambe kaenda kakiendanga kwambĩrĩria rĩu agũthiĩ ũguo rĩu wiki ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩu weekend ĩno nĩ yakũrania ciũria yakũrania no rĩu nĩ ya ma uniform mabuku kĩratũ nĩ kĩanyihire kana nĩ gĩatarũkĩte nguo yakwa ndiramĩona anga ndiramenya ngakĩna ndaigĩte kũ tondũ rũmeana nacio ciana rĩngĩ mahinga thukuru gũcoka gũthiĩ atĩa tondũ indo imwe ũtigaga menacio ndũcoka magĩcoka tamu ĩngĩ ũgakora atĩ ndũmenyaga kũrĩa ciathiĩ ona itirametĩkĩra ko nĩ nguo nĩkĩrĩ ciramaraigire bakĩrĩ mũciĩ rĩu nĩ mongereire na mũronda thikũ ici mahingaga mĩeri 2 koguo reke tũkiranĩrĩrie kwambĩrĩria rĩu nĩ tondũ ihinda rĩa wiki 2-3 iroka nĩ gũkorwo gĩkũritũ tikuhũthũ wala hanini. Sawa, karibu sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ Kamũ.